Nĩngatho ngakwamũkĩra wega mwena wa studio toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matũĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na mũno makĩria taũni-inĩ ya Karia kũrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe arĩa makoretwo na mawathe kana arĩa makoragwo makĩrũĩrĩra ihoto cia andũ arĩa makoragwo na mawathe matũtarĩrie kana nĩ makoragwo magĩkuruhanio kũigana thirikari-inĩ na wendi wao ũkoretwo arĩ ũrĩkũ, kuona atĩ rĩmwe nĩ maugaga no mende makoragwo makĩgĩa na mũndũ ũkorwo ũkĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩwakilishwo kana gũkorwo magĩteterwo iturwa-inĩ itiganĩte. Tũkũnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wao nake atarĩrie marĩtwa no twĩre mũkoretwo mũkĩendekithia atĩa kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie mendekithia maya. Okay, nĩ wega njĩtagwo Faris Karani na ngoragwo ndĩ mwene gĩtĩ wa Central Disability Organization na kũringana na ũrĩa kũbana ithuĩ nĩ tuonaga thĩinĩ wa gũkurubanio thĩinĩ wa ũtungata wa bũrũri mawĩra-inĩ ngũrani tũkoretwo tũgĩtiganĩrio na nĩ ũndũ ona gatiba ũrĩa yugĩte ĩtĩrũmagĩrĩrwo, tondũ ngĩthoma gatiba article 1 yugaga ũboro wa sovereignty of the people ya Kenya nĩ andũ mena ũboti ũcio na nĩmo magĩrĩirwo nĩ kwĩkĩra maũndũ mao na mbie kuga andũ no meĩkĩre ũndũ ũcio directly kana kũmĩtũkĩra andũ ao arĩa methurĩire o ene. No ithuĩ ibinya rĩa gwĩtĩkĩrio twĩthuragĩre andũ arĩa tũrenda nĩkuo mathiaga kũnominĩtwo nĩ andũ magakorwo rĩu our interest not well realized. Nĩ muonaga ta mũkuruhanagio kũigana thĩinĩ wa ũtongoria kana mwĩko mũkĩenda atĩa? Baba marĩtwa nĩ Friend Gacoki Kĩũra kana yeye nĩ njĩtagwo nĩ ciana. Nĩ ũrĩa nĩngenda kuga nĩ twĩkĩtue nja biũ andũ arĩa tũkoragwo na mawathe nĩ twĩkĩtue nja biũ tondũ no gũgĩkwo atĩ gũgĩappointwo andũ tũtionekaga. No bara ndĩrigua kĩeba mũno nĩ atĩrĩrĩ atĩ no nginya tũbĩtũkĩra kwa socio. Niki socio niki na tuna makuru macia mai katutangethuragĩra ithuĩ o inyuĩ enyewe na tũbingũrwo account ũka direct kwa andũ with disability. Rĩu tũngĩbingũrwo account ngurubu ciothe ciarutagĩra mbeca arĩ cio nyene ũndũ ũcio no ũkorwo ũgĩteithia andũ mena disability mũno. Gũtongoria mũtikarigwo nĩ ithuĩ thirikari mũtikarigwo nĩ ithuĩ tondũ tani ndĩmwe kunya mwĩte wa account na ngarĩkia othe na ndĩma ndona wĩra. Kwa marĩtwa njĩtagwo Isaia Bundi Kĩũra na niĩ ndarũthia thirikari nĩ take tũtiganĩirie tondũ ĩtĩbotaga gũtũkurubania maũndũ-inĩ maitũ mothe tondũ tuonaga twĩkĩtue nja biũ. Mũkĩenda rĩngĩ mũkorwo mũkĩrorwo atĩa? No twende kinya rĩrĩa mareka ithurano magatwethagĩra slot yaitũ ya andũ arĩa makoragwo na disability tukethagĩra slot to nomination no twende ona ithuĩ twĩikagie kura tukathura korwo nĩ mũmbunge wa disability na wa nomination tukanominatĩrwo tugakorwo na kĩndũ erĩ, ũmwe wa nomination ũcio ũngĩ wa gũthurana na kura kinya MCA. No twende tũbote kũingĩra thirikari-inĩ biũ nĩguo naguo mũgambo witũ wĩiguĩke. Macio marĩ mo mawoni ma aikari kana andũ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa matarĩria mauga atĩ matikoragwo magĩkuruhanio na njĩra ĩrĩa ĩgwete thĩinĩ gwa kinya rĩrĩ maũndũ marĩa marabatara ũteithio kuma kũrĩ thirikari na mũno makĩria wamũrani ũrĩa marauga atĩ o matimenyaga wamũrani ũkoragwo ũgĩtwarithio na njĩra ĩhana atĩa kana ũkoragwo ũrĩ njĩra ya kĩmenyano. No marauga atĩ nĩ kwagĩrĩire gũka na mũbango mwerũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkuruhanagia andũ aya othe nĩgetha magakorwo magĩtũma andũ arĩa mangĩenda makoragwo makĩmawakilisha kana arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩikara handũ-inĩ hao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.